akanjira Citizen ithatu na ningi muria atiriri niri ku ndagitari akwirire unyue na ti tutiacokanagiria ndiramuria o uguo riu itekwenda kumurora to ni ndakarite na ndamenya uguo anyuma thutha ni anoti uguo noko ni ona uthio wakwa ni ndarakara ngimuria kwi njohi ngarange ni eraga mundu uguo niwe iyo language yari yake ati kana kwi njohi ngarange tondu na ringi ingiamuririe riu maniri kuyo wanyua tondu ranunga uru ukanjuria ukurugite iriku riu nakwa ni ngurakarite riu ngahura mbica ni ngiruga njohi riu ngatheka horo cio geka atia horo cio gathira so ni ndirikanaga muno kwari Wednesday hindi o anyure njohi iyo noe atindire Thursday, Friday, Saturday. Sunday ni ngithie kanitha. Hindi iyo ndirio kanitha-ini iria ni twethire kanyumba tondu andu ni maingihire. Twethe kanyumba handu twakombora to tutiethomera gwitu nyumba. Turi he andu tuthia tugacemania. tugakwira thank you ni tondu wa wendo ria utwendete naguo ati ni ugiaga na ihinda ria kuhuthira bundles ona gadget ciaku nigetha wirorere tabarira iria ni Njeruthiga hamwe na team itu ya Jahu Galaxies tukurehaga thiini wa giikaro giki. Leu guku ni kuria mundu akakwiiturura ngoro yake akaria guku ni kuria twitikagiria mundu kurira ona hiye ndagutheka giikaro giki ni tumwitikagiria tukamuhe ithuri citu nigetha akaigwa wega onawe ukanyitana hamwe na ithuĩ kumuhe githuri giaku nigetha arire kumuhe ciande ciaku nigetha enyitire eho cie hariwe undu ucio ugatuma we wigire na kirathimo. Ngucokerie ngatho pia we wonaga kanya ga kwandika ndumiriri ukomiriria andu aria twarehe guku na wewe witikagira go subscribe ona go share broadcast iria citwarehe guku andu acio makoneka kungi ona magateithio ni andu angi tawe unongega gwika undu ungi o wothe go subscribe na go share horo uyu thiini wa WhatsApp status kana Facebook kana kuria guothe wikiraga andu angi makerorera mundu twamurehe undu ucio urogutwaririria hari kirathimo utakahota we gutariria kuria kyaumire thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tago Pastor Njeruthiga na giikaro giki ni kia Jahu Galaxies twina mugani utucereire guku na nitukwenda kumunyita ugeni tago Margaret mwathani akumio jisoro nene ha. Amen. Karibu sana. Asante. Na wina riri muno wa Ngai. Ngai arogoco. Aroheo gitio. Gumonogo cimucokerera. Amen. Guku gwitagwo kwa Jahu Galaxies twendete muno giikaro giki guku tuka gutire nonga he mundu wa gwitia tubesa na hau. Asha. Wow. Hatire mundu wajitie kindu. Ya. Riu twite itua ria guka kwiiturura. Ndwite itua ria guka kwiiturura. Na ndiri ndeciria no njuke kundu ta guku. Ni mundu rakuathiririe rakulazimisha. Asha. Okay. Asha. Haya. Riu tutanakinya hau ri tamba ugeithanie twenda ugeithie na nigetha we unyiti andu ugeni umerere ugeikaro karibuni nigetha riu warie kuma hau. Niguo. Mwiroreri wa Jahu TV ni ndakugwata ugeni thiini wa TV ino ya Pastor Njeruthiga.
Maritwa makwa ni Margaret Nyambura, ndĩ mũikari wa Naivasha. Amen. Rĩu gũtwambĩrĩria rĩrĩ, waciarirwo kũ, waciarirwo nũ, ũreretwo atĩa? Eni. Okay, niĩ ngĩũhĩga kana harĩa ndemenyire ndekorire twĩ kũndũ gwĩtagwo Tanganyika, kũrĩa mami na baba witũ manjiarire. Na thutha ũcio mwaka wa 1971 nĩguo ndacokire, nĩ ndirikanaga kabica kaũtwo nĩguo twokire Kenya. Na nĩ makaga tondũ niĩ ona ta ndarĩ na mĩaka mĩnini ngĩtara harĩa ndaciarĩirwo, na nĩ ndirikanaga atĩ twahaica mbathira twahaicaga ũtukũ rĩ, ndaigua nĩ twakinya Namanga nĩ ndamenya nĩ twakinya Kenya, and I was very young. Ũguo nĩ ndigagwo kana hihi nĩ ingĩrora mĩaka ĩyo rĩ, nyona hihi ta ndarĩ na mĩaka ta 3 kana 4, no ngarigwo tondũ nĩ ndirikanaga kinya gatũra karĩa ndarereirwo rĩ, na ngaririkana tondũ nginya handũ ndahaicĩte mũtĩ ngagwa rĩ, na ndarĩ kana kanini ũguo rĩ. Ũguo nĩ njiarĩirwo Tanganyika, itũra rĩetagwo Nduruma. Na 1971 nĩguo my father okire Kenya, na gĩũka Nairobi, itũra rĩa Mathare, na thutha ũcio mami witũ nĩwe wacokire, nĩguo agĩcokia na gĩũka twĩ ciana tũgĩkorwo nĩ twanjia gũtũmwo ũmwe kwa ũmwe, tũgĩũka tũkĩanjia gũikara na baba. Rita mami witũ nĩguo acokire rĩu nake agĩũka Nairobi, akiuma Tanzania rĩu agĩũka agĩtũ join. No othe nĩ aciarĩrwo a Murang'a, arĩa tũragia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte makorwo me Tanzania, na magatwĩra o mabuatĩte, my dad abuatĩte baba wao tondũ nĩguo gwakoragwo na gĩcagi gĩtagwo kĩa Ujamaa, andũ mathiaga kuonia wana TZ kũrĩma, tondũ hĩndĩ ĩyo manga makoragwo makĩrĩma irio, gũtiarĩ irio cia mũndũ. Ũguo andũ nĩ mathiaga kũu makonia andũ acio kũrĩma. Ũguo nĩguo baba witũ anatũtarire rĩrĩa twamũria nĩkĩ mathiĩte gwĩka. Na rĩu ndagĩcoka twakĩrehwo Mathare, tondũ nĩkuo ndambĩrĩirie, nĩkuo ndathomeire natharĩ, na ngĩthomera Old Mathare Primary School class 1. Gĩcoka rĩu nĩguo mami witũ athamirio kuma Nairobi, agĩthiĩ agĩtwarwo mũgũnda-inĩ rĩu Murang'a, kũrĩa rĩu kwarĩ kwa cũcũ, kũrĩa rĩu guka ahete baba mũgũnda. Tũgĩgĩcoka tũgĩkĩhũrwo transfer o mũndũ rita rĩake, tondũ twakĩrĩ twana we, rĩu tũgagĩtwarwo kwĩ mami. Tũgĩgĩtiga airĩtu arĩa marĩ akũrũ thutha, no nĩ macokire nao rita makiuma Nairobi magĩũka Murang'a, tũgĩkĩanjia mũtũrĩre hau. Nĩ ũgũthoma? Nĩ ngũthoma, nĩ ngũtwarwo cukuru kũu Murang'a yetagwo Gakũyũ Primary School, ngĩthomera kuo kinya class 7. Baba agĩcoka akĩona, na hau gathutha nĩona accident, arengwo guoko kũndũ arutaga wĩra na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Rwaka, wĩra wa mbaũ, arengwo guoko. Rĩu ndakũhota kũruta na ndakũhota gũikara Nairobi rĩngĩ, ũguo agĩũka gĩcagi. Na rĩrĩa akĩhonire rĩ, nĩ ndirikanaga nĩ arĩhirwo tondũ acokire akĩgũra mbombo, arutaga wĩra wa kũhũra ndawa mĩgũnda yene kahũa-inĩ. Rĩu tũgakĩonaga kĩndũ gĩa kũrĩa, gũthomithio. Niĩ ndikuona mũthenya ũmwe twaingatĩtwo tũgĩikara mũciĩ tondũ gũtirĩ na mbeca, na tũgĩthomwo harĩa parade-inĩ atĩ andũ arĩa matarĩhĩte. Niĩ ndiraririkana mũthenya ona ũmwe twathomirwo, tondũ baba witũ arĩ active, ona arengetwo guoko, na acoka agĩtũthomithia. Twathama twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, nĩendia kamũgũnda kau ka Murang'a tondũ karĩ kanini, atũtwara kũndũ gwĩtagwo Laikipia Ng'arua, agũra mũgũnda, atũthamia. Rĩu niĩ kũrĩa Ng'arua ngĩgĩthiĩ ngĩtonya 7 na ngĩgĩka 8, nĩ ndakorerire 8, ngĩka 8 ya 1986. Rĩu ndeka kĩgeranio ndiahotire gũthiĩ makĩria ma hau, tondũ baba nĩ agire mbeca, ona ndahĩtũkĩte, nĩ agire mbeca cia gũthomithia. Na mũtũrĩre-inĩ wakwa niĩ ndiarotete mũthenya ona ũmwe wa kũhika. Niĩ ndeciragia ũrĩa ingĩthoma nduĩke mũndũ ta mwarimũ, nduĩke mũndũ ta hihi mũthigari. Andũ nĩ manjĩraga ndĩ mũraihu, atĩ no ngorwo ndĩ mũthigari, no ngorwo ndĩna kĩrĩa kĩa mũthigari. Na nĩguo? Ya, rĩu ũguo kũrĩ andũ makĩnjĩraga ũguo, moka ngerwo hihi ũyũ no atuĩke mũthigari. Maũthĩ ma mũthigari wĩnamo? Ya, nĩ ndakĩragwo ũguo. Wow. Rĩu ndiagĩthomire,
na nĩ tondũ baba nĩ apromicete gũthomithia rĩrĩa ndathire ndakĩmũtwarĩra maratathi marĩa ndakĩtũmĩirwo ma kũnyonia nĩ ndetwo cukuru ĩno na ĩno. Nĩ ndirikanaga nĩ ndetĩtwo cukuru 4 na ndainamũkire, ndamukorire handũ athondekaga mũithikiri, ndainamũkire akĩnjĩra rĩu harĩa ũrenda ndute mbeca rĩ, to ngĩendirie kamũgũnda gaka tũragũrire nĩgetha ũgĩthome. Rĩu nĩ ndamenyire to ndakĩrĩ mũndũ mũnene, rĩu nĩ kwĩrwo ndigũthomithio, nĩ ndaiguire ũru na nĩ ndoĩ baba witũ ndendete ciana ciake irute wĩra wa maid, hĩndĩ ĩyo nĩguo metagwo maid. Nĩ ndoĩ to nĩguo ndangĩenda mwana wake athiĩ akahũre na bĩkwene ũguo. Rĩu ngĩmenya tondũ baba nĩ warega kũndwara cukuru na nĩ ũkuona ũrĩa ngwĩka, ndorire gwitũ mũciĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra Nairobi na ndiarutire ihinda inene, ndarutire ta mĩeri 3 ngĩigua nĩ kũroyanwo kũndũ gwĩtagwo Userian, kũndũ kũhandagwo mahũa, na ngĩgĩtũmĩrwo mbeca ngĩgĩtwarwo na gĩkundi kĩngĩ gĩathiaga kĩairĩtu marutagwo gwitũ. He mũndũ wacokanagĩrĩria airĩtu akamatwara kũu kambuni-inĩ ĩyo ya mahũa, tũgĩgĩtwarwo kũu mahũa-inĩ na ngĩkĩruta wĩra. Ndiarutire ningĩ tondũ na mwaka ndwathirire ngĩremwo nĩ ũndũ wa ndawa na hau nĩho ndahikĩire. Rĩu kũhika oro kũu kwanyu kana nĩ? Rĩu ndahika Naivasha, ndonana na mũthuri na akorwo ko nĩ Naivasha, ũguo rĩu nĩ ndatwarirwo Naivasha. Rĩu kuma mũtũrĩre waku wa kũhika ũgũkorwo atĩa kana rĩu nĩ mũkũgĩa twana? Nĩ tũkũgĩa twana na nĩ tũkũgĩa twana we, tondũ rĩu ona ndirĩ mũgima ũguo, tondũ na mwana wakwa ngĩmũgĩa nĩguo ndakinyagia mĩaka 20. Harĩa ndagĩire mwana nĩguo ndakinyirie mĩaka, mwana wa mbere nĩguo ndakinyirie mĩaka 20 na ndioĩ atĩ anga family inyuagwo. Niĩ ndakĩgĩa twana na hĩndĩ ndacoka ndathoma kanitha, ndathomaga na ti kanitha to twathomaga nĩ mũiri wakwa wahunjĩirie kiugo kĩu na gakĩnjĩra kũnyua ndawa cia family nĩ njũru na taugaga atĩ ĩtagwo kanitha wa Ngai. So ngĩgĩa twana, mũkoha itambaya na iguo ndaihu, tũkoha itambaya na tũkoha matũ tũtikaigue mathĩ tugacoka tugekĩra nguo ndaihu na ndũngĩona ũkinya rũnyarĩrĩ ĩrĩguo Ngai. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ a Sayuni tũtigana andũ aya angĩ marauga Jesũ na matirekĩra itambaya na mũtiraka kanitha. Aca tũtiraka kanitha, tũhoyagĩra nyũmba tondũ ona Paulo rĩ mathiaga mĩciĩ ũkaigua nĩ macemania mũciĩ kwa Priscilla na Aquila, kũu nĩkuo marahunjĩria. No rĩu rĩ nĩ kwarĩ na mbara tondũ mũthuri wakwa ndakĩrĩ mũhonoku na ona ũyũ wanduta ũhoro ũyũ arĩ mũiri wakwa nake mũthuri wake ti mũhonoku. So nĩ mararakara makora kwĩna andũ kwao mũno rĩu kũcio tondũ nĩwe nĩ ũrakĩnduta ũhoro rĩ nĩkuo ndĩrathiĩ. Nĩ twakĩhũragwo, athuri nĩ marakaraga mũno na magatwĩra ũhoro ũcio ti mwega na matirawenda na nĩ twatũrire we twĩhithĩte tũhoyagĩra nyũmba. Hau nĩ hega mũno. Ta njĩra ciana kana nĩ mũratwara kiriniki? Ciana rĩu ithuĩ tũtiĩkĩte atĩ tũtirarega, tũtirĩ arĩa matatwaraga ciana thibitarĩ. Inyuĩ nĩ mũranyua ndawa? Nĩ ithuĩ nĩ tũranyua. Ithuĩ kĩrĩu kĩrĩa twĩtĩkĩtie rĩ ndũngĩhinga family akĩrĩ kũraga akĩrĩ ũroraga na Ngai ugĩte mũciare mũihũrie thĩ mũmĩtorie Ngai, koguo mũciare. Rĩu nĩ gũciara, rĩu nĩ gũciara. Na rĩu ona mũthuri hanenjia kĩrĩa nĩ acokire akĩbutwo wĩra ona itagĩte nda, nĩ abutwo wĩra ona tũtinaikara ona ta mĩeri 2 kuma nda ahikia abutwo wĩra. Niĩ no igua ndatiga wĩra nĩ kũrwara, amenya mũirĩtu nĩ amwendaga. Rĩu niĩ ndiabangĩte atĩ nĩ ũkũhikia tondũ ona ndakĩrĩ wa rika rĩakwa, arĩ mũndũ wĩna tũmĩaka tũingĩ kũngĩra niĩ ndĩ kairĩtu koima 844. Rĩu nĩ akĩbutwo wĩra na nĩ andehe rĩu kwao. Rĩu andehe kwao rĩu hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ,
rito gukigia twana haya riu mwari muturire ucio wa kugia twana ri na hamwe we riu murarera we na muthuri waku turarera ni na muthuri ona mathina tondu ndakire wira ni aruta miako na ndire wira riu muguthia atia ni muguikara atia riu na muthuri waku kana ndenda kuria atiriri muguikara ihinda rigana atia riu we na muthuri waku tondu tari mutambo-ini riri happen ni kunjira ati muthuri waku ndari ho yes tuguikara ndi tukurera ciana na tondu ndani yake na mathina ici ni ciana cie haha ri ni koima njohi ici cianyuagwo cietagwo cia ibango hindi niguo ciari kiambiriria tondu ni akihikia gutiari njohi icio na ni ndirikanaga anyuaga njohi cia cuba. In fact ona hindi wari mwandike ndonaga okaga na njohi na ithanduku igaikio rungu ruriri ugo ima wira oka ethamba ikara thi haha ri we wira ake niku nikunywa na ni ndonaga ni ndonaga anyuaga cuba ithatu ndakiragia cuba ithatu riu angari mbeca ni ciaga ino na hindi ono ona gateo ka muthuri gateo karia ndirakinywa njohi cia micuba ndari na unani riu no ugo we ni acerirwo ni kuhikania ndari ona mwana riu ni ona mwana na ndari ndatiru hindi riu ni to ndakiragwo kuma matigana na mutumia to ni ahikitie mutumia ungi ni anite miaka 8 kuma ria matiganire nake riu ni ndakeiguaga hatiri ndaciarite mwana itura so riu ni ndeihuragiria riri ndohiga uguo ni ihenya riri ndatwarirwo ri tondu ni ona no agie mwana to matiari na mwana no ria ni ona no agie mwana so kahenya kau gigitwarwo na ni tondu na urimu wakwa tondu na kundu kungi ni mutumia ukimenyaga ni gwibanga na iterite muthuri na ha ni ndathoma githomo kingi ri riu ni ndagia ciana iria riu ndageire kinya agikinya ni ahuruka meaning korwo hihi ringi ndahurukire ri ndigia no ko ni ngiri na tungi atiriri ahuruka niki ni njohi kana ahuruka tondu anga ni anyitwo ni depression ajia kunywa njohi ici cia ibango riu ona kundu aretagirwo mjengo ndangihota athie na athondekwo ni ajia ku develop ni aremo ni kuhihia ndamutwara thibitari ora ndiga njira-ini ora gutiare thimu ni ndamwetha ndamwaga ngeinuka niguo ndathire ngiuria ciana kana ni muonete makinjira matimuonete ngithia handu athia kunywa ngithie niguo ndamukorire wakinjira ni nithire handu na nithire chemist na ndagura dawa na nderwo ndige kunywa njohi na thigara na ngimuria na niki ureka kirabu akinjira to gugiuka gukihuruka guku na riu ni ndakigwa ni atigire njohi ri tondu ni ndendagia kakibandari riu ndathire ngiandika karia handu riu tware irio iria turaria ri ngamukirira iria tware ngiheke mwana ngatigia iria riria cai ngekiraga kirathi aria irio ri ngamuhekaria na akiagera agithakara kinyaru akianjia kwirwo ni andu kai utanyuaga ni oikaine na kutondu ari itheru muno riu anywa njohi ni aroka kiringaga andu itheru ari mathekania na andu ni ona no ngiamucogothire atumia uria maugaga ni mangiamucogothire nigetha tondu gutiga magitheka no we ndaingitheka so riu
njohi riu niyo ya muninire ato ni akumicokerera to ni amicokera riu ni agira na ni athakara riu acoka ni akinyia miaka ya kuoya mbeca ciake cia NSSF riu nathie anjira tuthie tukoe mbeca ciake ni nyumu twathi cioerwo posta na ndwara thoko ndagurirwo tuindo na ndakirwo tuinuke twakinya handu anjira he ni ndariganwo ni gwenda kugura mosquito kweli ciana ni irario ni mosquito muno agicoka riu ni antonde na kiodo ni ngugurirwo irio ri ndainuka riu agerire handu agithie gwiciria thigo tondu ni akigia na mbeca muhuko ri thinde gugithi hari athuri aria makinywa njohi nao makinywa njohi na akinywa ni yoka ndamenyire tondu ni anungaga njohi na ndathire kuhitukana nake murango-ini ngigwa ni anunga ngimurora ndiamwaririe no agagithoma ni ndarakara akinyuma thutha agiuka akija riu arakara na ni ndinanywa njohi ndanywa Citizen ithatu cietagwo Citizen lager na Citizen special riu ni ndero Citizen no ndaiguite agithire akigathagirio radio-ini muno riu ni ndaiguira Citizen radio-ini na ndacoka njira anywa Citizen cigana ithatu riu ringi muri atiriri ni riku ndagitari arakwirite unywe sorry koguo hindi ni miaka ya 90s 2000 ni 2001 ngai 2001 kidu February na hindi o ndina miaka 32 33 hau soka haria uria agukwiri ani haria ha njohi ati akwira anjira Citizen ithatu na ningi muri atiriri ni riku ndagitari akwirire unywe na tutiacokanagiria ndiramuria o uguo riu itekwenda kumurora to ni ndakarite na ndamenya uguo anyuma thutha ni anoti uguo noko ni ona uthio wakwa ni ndarakara ngimuria kwi njohi ngarange ni eraga mundu uguo niwe iyo language yari yake ati kana kwi njohi ngarange tondu na ringi ingiamuririe riu maniri kuyo wanyua tondu ranunga uru kanjuria ukurugite riku riu nako ni ngurakarite riu ngahura mbica ni ngiruga njohi riu ngatheka horo cio geka atia horo cio gathira so ni ndirikanaga muno kwari Wednesday hindi o anyure njohi iyo noe atindire Thursday Friday Saturday Sunday ni ngithie kanitha hindi yo ndirio kanitha-ini iria ni twethire kanyumba tondu andu ni maingihire twethe kanyumba handu twa kombora to tutithomera gwitu nyumba turi tu handu tuthia tugacemania turi atumia kadhaa twina itambaya na ndarama riu ngiuma kanitha ri ciana ikindunga ikinjatiriri gwakwa gutiari kwirige ndi hora ndagerie ni manyona ngiuka makindunga makinjira mam uthire kuna baba ni aragucaria ngimenya na niyo ndithire kanitha niki riu ni ndokire thiete hariwe riu athiete akara muringiti nja agaikara handu ahandite tumiti agaikara hau nyeki-ini ngimuria kuhana atia akinjira ni ndoima handaigua haria hakiinwo ndathi guthi ndaigua ndanoga ndaigua taitai na hinya maguru hekaria ngingira nyumba ngimwikirira iria ngiuma na icungwa ngitinania maita mana iria na negakombe turia twari twakauru twari corona sosari ndaninire anyuire tagakuo takinengera mwana uyu nyuma nake tondu ndina kana kanini karonga kena mwaka na mieri 6 hau uguo niwe rathi gukinya uguo aganywa iria ngaku ndaigua ndaigua wega ria kinengera mwana icungwa ngimwira hena icungwa no kuria kinjira rehe ngimunengera arire kapis na hakiri ciakwa ikinjira uyu ti mwega ni anjira uhoro anga maguru ndaraigua wega ni muthenya ucio ngikingira nyumba ngiruga irio tukiria mbende kuria akinjira ndimurugire twaru he undu ndatherukagia ruga coka ngomithia na pan ina maguta ti maingi tuguto tunini undu waru uyu ndiramigarura igatuika brown agicoka akinjira ndimuhe turungi arie waru ucio naguo akiria waru igiri cingi akinjira ndimuigire undi akwihoro wa Sunday Monday ngithie mugunda ni ndathiaga ngatua tunyeni gwakwa no ndarimaga ngathi ngendia tukona irio riu nona riu ni murwaru uguo riu kiria kiririo ni ndirathie ngetha
tuone irio cia kuria hindi iyo. Ugo ndathia ngatua nyeni ngathi ngendia gathoko kena hau handu ndathia haraihu ngendia ngoka ngagura irio mutu wa kuria hindi iyo na ta mucere nuthu nigetha ukario ni ciana rucio ranji nigetha tondu ningi rucio thaa 8 ningatwara ningi nyeni ingi. Ugo Monday ngitwara nyeni, Tuesday ngikuruka mugunda, ngiuma mugunda ri ngikora ndi haraihu ndinaikara ni ndatua na niguo ndina kana karoga ndatua nyeni na ihenya na ndambata ndi haraihu to ni ndirona hakwa hatiari hairige ri ngiona ikarite kaundu brother yake ni akuite na ngigua mai mathaini ro akiuga atiriri ni riria ndonire uria ndironire aikara bugikona mundurume ngingo yacoka gatagati ga ciande ricio ndukamweterere. Uguo ni ndi haraihu ni ndonire aikarite nja ni athondekete tuti hau nja miti ino ya mega igatirio na macini nona uria mikawa-ini guthondekagwo ona thuri mangiukire atakiamira tuikare iguku outspan hari na kanyeki na tumiti uguo kaiga tumiti ni ndakorire karirie gathuki kamwe uguo no riu mutwe wake ukaigira gatagati ga ciande na inamirire uguo ciande ri ni ciorona riu mutwe ni ndiramenya wi haha uguo riu ngiririkana uria ndaiguite mami oiga na no ni gatene ni miaka mithia nguo na mami ucio no acokire riu akipass tondu riu na mwanake ucio wake ugaga uguo ni acokire akipass ngigua ni ndahiuka nda riu ni ndakinyia kiondo giakwa ri ndathire ngetha muthuri murata wake ngimwira ukawaririe ithe wa Shiro wi tondu ni ndirona ti mwega na ni ararega guthi thibitari turathiite arorira njira. Agiuka akimwariria akimwira hiyo na ndina dawa ni ndiranyua riu ndingithie kuu itaninite dawa iria ndiranyua. Muthuri uria agithie no ndi muthenya ucio ndekurara muthenya ucio ndekurara ni ngitwara nyeni haria ndatwaraga na tondu ndirarehe kindu fresh kuma mugunda ko ni gitunguru ndiramunya gwakwa ri ndathi ndara ri ni indo iroka ithiite ihenya tondu ni kindu fresh ni ngendia indo ciakwa na ihenya na igithira ngicoka ngioya indo ciakwa ngigura makara na ngigura uria njikaga hindi ciothe ni ngigua mundu muhanyukiri no ndireciria uru no ni ndeigua thiini wakwa kwina kuhikika tondu na he mutumia wanyonai anjira njeterera tuthianie ndakora aumagaritio ni mutumia na ni anjui riu ni amenya tuguikurukania nake handu aikurukagwo akinjira njeterera ngimwira igiuke riu no ni ria ndonire ni ndathie ko ni karugiri handu ataranyona ni kau kari mandaikurukire ta kurahia ngihiuha ngikinya gwakwa ngiakia mwaki ngirugira ciana ngima muthenya ucio ni ndaigua ndenda kuria riri ngihotete gukorwo ngiria wega ngigua nguria ngima na managu ciana nacio ciaria ngima na iria to matiendete managu ngimahe ngima na iria makikoma we akinjira ngimwira atiriri ngwikirira akinjira we abohe ciana nawe wambe uri ni ngucoka ngwire riu ni ndekire irio ciakwa ngiria ngimwira atiriri ungianjira nigetha mwaki undu kahore ngurugira akinjira hagira gacuru na ndugekire iria na ndugekire cukari ngurugire kamutu uguo akinjira no gucoka wikire gacumbi ngimuria ucuru wa cumbi akinjira weruga uguo ndaruga ngikira mai thaburia twitu nita gikombe kimwe tondu na kamutu ndakorogeire gikombe na giciko gia kuria ngikoroga ngithi guitirira ri akinjira tahe mai na akiguthuka ni ngiukira ngitaha mai mutungi-ini ngimunengera ngimuria hingure murango tondu thina wake ni gukorwo ni aragarira aranjira ni aremwo ni kuhihia ngimuria hingure murango akinjira ngihingura ngithi kuinamirira murango tondu wahingagwo na tucuhi tutatu ni wa mbao ri ngihingura gathiri ndaiguire aikia gikombe na ngigua tua mai maria tari kumathura ngiciria no ko ni undu woguo ndaikara ni undu wekika na ihenya hakiri ciakwa ikinjira no ko ni uguo ndaikara no ni ndaikara ni undu wa gukoroga mutu ndukanyitane nikio ringi atua mai mau naikia giko undu itakionete to ndari mbara no riu ni ngitira kumuona ngiona aikarite ite iria one seater na ni rugu ikarite mwena uria kiria ki 3 seater na ha kametha
riu murango naguo wi haha uguo giti-ini giki ikarite riu niguo ndonire ni atamburuka hindu ikirie mai ri ni atamburuka na ngiona ni haha ni heyo ya na akirega gucoka riu njeteire tari kuhumuka nyone ni hacoka ri ngiona hatina coka riu ngiuga mbu ndauga mbu ciana ni ikomire to ni makirire ndatigwo hana na ningi kiruga tunyeni twakwa tondu mekuriaga na iria riu ndiagitigwo nduge tunyeni tukihia niguo ndirera muthuri tunyeni twakwa ni twahia njira kiri urenda nguthondekere riu ngiuga mbu ndauga mbu ngiuga atiriri andu megwiciria tondu ni anyuaga njohi no ko ni bara igwa ngianjia kuhoya ni ndiahoire ciugo igiri ndatonyire thiini wa roho no ni ndaiguaga thiomi icio ri hindi iyo ngeigua thiini wakwa roho cio ni guthaithana urathaithana no hindi iyo ni ndoka na ndamutaganiria riu ndiramuthugua haha uguo tondu ni hakiregire gucoka no guo riu ngigua ta mbica ihura ha thutha wakwa ngiuga atiri ngai uyu egukorwo ni gukua mbica ino ni gatharuka meciria-ini makwa riu ngiambiriria riu kuhoya niguo ndanjirie riu kuhoya na thiomi ngihoya muno ngithaithana muno ndaigua roho uria wari thiini wakwa ni guthaithana wathaithanaga ngithaithana ngigua ngiona ni ahinguria maitho hindi maitho ti kuhingite no ni marugamite no ngigua ndirenda riera akiuga uguo akinjira ndirenda riera ke tuigue mwiroreri uria guguthie rego tugurugama oro uguo nigetha tuigue uria guguthie riria auga ni arenda riera mwiroreri ni njui kuri mundu wa ngurika o rimwe auga tondu ringi una weterire tani no reke twambe tukuririkania ati ni tunyithitwo mbaru ni Penan Digital aria mateithagia andu guthondeka mbeca na thimu kuhitukira forex trading ungienda guthoma course iyo ni 0707 037 795 0707 037 course ino no uthome kana wi wa miaka iriku kuma mundu wa miaka 18 nginya athuri aria kurubata ni ukoro ni urahuthira thimu ya kuhutia ni turacoka thutha ndagika itari kuraya nie ni Pastor Jeruthiga twina mwara wa ithe witu Margaret.